Twambĩrĩrie. Rĩu tũmĩte ngene ta mũthuri ũrĩa ũciarĩirwo mwana wa kahĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, gagetwo mũheani wa kĩrĩra. Alright. Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩraga atũmaga kũhũnwo, atũmaga kũhũtwo, atũmaga kure, agatũma kware, atũmaga kũrĩrwo, atũmaga gũthekwo, atũmaga gũkenwo, na nowe ũtũmaga andũ matũre muoyo na agatũma gũkuo. Nĩguo ũtũmĩte thaa ici niĩ nawe mwĩroreri witũ tukorwo twĩ muoyo, tukorwo tũkĩaranĩria ũguo tũraranĩria gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na ngwĩraga o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, arĩa mokaga kũguna ngoro citũ, arĩa mokaga gũtuongerera ũgĩ meciria-inĩ maitũ kũringana na mũndũ na kĩheo kĩrĩa mũndũ akoragwo ahetwo nĩ Ngai. Na ngũraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, gũkũ tũtikoragwo na ũndũ ũngĩ, gũkũ tũkaga kũgathĩrĩria Ngai. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ kwaraga riũa, ona kũu igũrũ matu-inĩ, tene na tene, ona mĩndĩ na mĩndĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa, mũthuri tumĩte kũnene mũno, mũthuri twatemwo rĩmwe, mũthuri tũrĩ a rika rĩmwe. Nĩngwenda akũgeithie, akwarĩrie, akwĩre marĩtwa make, akwĩre nĩ atĩa ekaga. My brother. Yes. Mwathani arogocwo. Bwana tukuzwe. Amen. Amen, amen. Nĩwe wĩ gũkũ? Nĩ niĩ ndĩ gũkũ. Nĩ ũiguĩte ngumo? Nĩ nduĩte ngumo na ngona. Lokona. Ndeto iria cirakĩarangio. Na ngakĩigua no wega ona ningĩ ũkĩangĩaria ũrĩa njũĩ. Nĩguo. Ndĩkĩrĩ gũkũ njĩtagwo Elijah Wainaina wa mũthuri ũgwĩtwo Mĩra wa Karanja. Ona rĩu ndĩkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũkĩarie ũhoro ũrĩa niĩ njaragia ũhoro wa Ngai, na nĩguo tũtũire twaragia tondũ nĩguo twarerirwo naguo na nĩguo tũĩ. Na ũhoro-inĩ ũyũ tũtikoima. Rĩu tingiuma gũkũ. Tondũ nĩkuo gwitũ. Gũkũ nĩkuo gwitũ. Na nĩ maandĩko maugaga ũguo. Tũtikauma gũkũ. Na tũtikauma gũkũ tondũ ithuĩ tũnyitithanĩtio tũgatuĩka a mbarĩ ya Ibrahimu. Nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ ũndũ wa Kristo. Thĩinĩ wa Agalatia 3 mũraini wa 29 yugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ mũrĩ a Kristo rĩ, mũkĩrĩ a rũciaro rwa Ibrahimu, angĩkorwo aciranĩro togũkorwo hena nginya kũgaya. Ndũthikĩrĩrie, angĩkorwo inyuĩ mũrĩ a Kristo rĩ, mũkĩrĩ a rũciaro rwa Ibrahimu na agai a ciĩranĩro ciothe iria Ngai erĩire Ibrahimu. Ũguo nĩo njuge atĩrĩrĩ, niĩ ngĩrĩ Mũgĩkũyũ no ndĩ Mũyahudi. Wĩ Mũyahudi? Nĩ gũciarithanio, ũmenye we ndeto nĩ ũciũĩ. Nĩ gũciarithanio twaciarithanĩrio. Twarĩ mũthabibũ wa gĩthaka, tũgĩciarithanio na mũthabibũ wa mũgũnda, tũgĩtuĩka. Ũguo niĩ rĩ, ngorwo ithe gũtũndĩigua atĩ kũrĩ hĩndĩ ũkona nginya mũhecimi wonge na gũkũ, ũkona atĩ Raila nĩ athiĩ nĩ arutĩrwo mbũri atĩ aciarithanio. Niĩ rĩu ndĩ mũciare na thakame ya gatũrũme ka Ngai, gatuĩka niĩ rĩu ndĩ Mũyahudi. Wewe Mũyahudi? Mbũri nĩ ciaraga mũndũ agatuĩka Mũgĩkũyũ. Kogũtheka nĩ gũkena ndĩrakena nĩ ndeto icio. Na ndeto icio nĩ njũĩ nĩ ũretĩkania nacio. Ndĩretĩkania nacio. Ndĩretĩkania nacio. Nĩ wĩtĩkio waku ndenda. Akauma Mũnjaruo agatuĩka Mũgĩkũyũ rĩ, akauma Mũmathai agatuĩka Mũgĩkũyũ rĩ, maandĩko moigaga nĩ gũciarithanio twaciarithanirio. Atĩ ithuĩ tũrĩ Ayahudi ngoro-inĩ. Koguo angĩkorwo atĩ gĩthũngũ kĩuga if you belong to Christ, then you are seeds of Abraham. And heirs according to the promise. Heirs. Agai. Koguo igai rĩa mũndũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, igai ti kĩndũ ũrarĩhĩra. Igai ũheagwo igai nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo relationship. We wĩrirĩte ndi. Ũguo kĩndũ kĩa mũthuri of blessed memory ũgwĩtwo Karĩa Mbũri, kĩndũ kĩu ona ndũngĩtinda mũkĩonania na mũndũ. Ona jaji ati we urauga we wi ndetagwo Daniel wa muthe wa Karĩa Mbũri maina wa Karĩa Mbũri ura proof na ke no 1 2 3 ona DNA agekwo ri ithuĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu tũtuĩkaga a rũciaro rwa Ibrahimu. Ũguo ri niĩ rĩu ngoro ndĩ Mũyahudi
wewe Muyahudi ni ndi Muyahudi undu cio ni urangenia muno ona ndo menya no kiriga ukoretwo na kiondo nduramenya ni nduramenya horo ucio ni witikio waku uratuma ngene muno no ndui niguo niguo kiugo giki ri mandiko maugaga kiugo kia Ngai uge wa Ngai ni mwerekereru na ni wama. It is true ati kabathe na iguru ithire no kiugo giake giture ona ni igathira no kiugo ni gigatura uria kwandikitwo uguo niguo kuri na riu irathimo ire ciarirwo Ibrahimu ni ndi mugai wacio uyu mugai wacio it is true na nikio nani ni ndutaga gicunje gia 10 ta Ibrahimu gito no kinya mundu atukie ithe no kinya mundu atukie ithe na kiremba ni undu nuguo warerirwo oguo utukie muthuri ucio ni na nienda gutukia ithe witu Ibrahimu na maundu maria ereirwo ri Ibrahimu ni ereirwo ate ninga kurathima na ninga atuma utwike ruriro runene na ninga atuma ugie igweta ni kiambiria 12 na ninga kurathima na ni ugatwika kirathimo uri ugakuruma ri ona ni ninga muruma uri ugakurathima ri ninga murathima na ndurire ciathe ikarathimwo ni undu waku koguo ri ni riu ndikiri wa etagwo lineage ni jejeiro lineage gauma kuri bari mihiriga na ndira niguo nderagwo ni muthanga turi agathigia ta no agathigia hati kindu maheaga matiri na kira leo ni hano jigwaga ati mugathigia wa bari agakima ati gwe kindu agairwo no ona kungikorwo kwina kio ri andu ni undu wa mukoroko no gutunya ari angi niguo point yakwa ni atiriri ni ndikiri mugai na ni ndire nganja no horo ucio no undu ucio ni ukuonekana maitho torukaini wa ma na ni ahigagia kiugo giake ihinda ria kinyanira riu ni ndakigeithia mwiroreri wa TV ino na ngakigatha Ngai ni kugeithanya haha riu nani ni ndagiuka no jange maundu maingi ati marutitie guku na guku no at least ndigekaga tugo tunini twa Ngai ngegethoma amen riu ni utanamba guthoma ri no nyende gukuria kiuria ndoria twabe twire muroreri atiriri kana no nyende tumere atiriri kana kuri mundu ungiuria Elijah Mira no Elijah Mira angimenyeka atia ni we utondu ni mundu uikaine miaka mingi na njira iriku ni kihoto riu ni Elijah Mira ri Elijah Mira nduge maritwa make ndigo icokera na ndagiciarirwo kuria gwetagwo Nyeri county Mathira kundu gwetagwo kia mabara nikuo ndaciarirwo na ngigithomanga o kuu gicoka ngigiuka Nairobi miaka ya tene mendokire Nairobi miaka 1991 na ngeciria tondu muthe Mira ari carpenter and joinery ciria ni nguthoma ngithoma carpenter ndatuikite carpenter fundi wa bao seremara na ngamenya ndari seremara na ndainaga kwaya haria Bahati Christian Center kanitha wa KAG nikuo ndari mushirika ndoka Nairobi ni ndainaga kwaya ni ndainiragia gutongoria nyimbo cia kugoca Ngai nikio gwetagwo ni andu kigoco na ni ndari muini muno ndi kanini na ndarama ngakiina gutongoria kigoco na ngigicoka Ngai akindeithia ngienda horo ucio wa kuina na ngiambia gutunga nyimbo na ngiina rwimbo rwakwa rwa mbere 1994 rwimbo rwona andu aingi mauga ni rwa ibuku no kerowe no andu aigere na oro ndata ukuria wona wahingecheka ndura rwe kuru kenya mbe kugerie ndu ndiraruona bago wete kugerie nigetha tuone kana guririkana ira ndona no rwiho no ndirariganirwo ni kumenyagwo na ni ukura raini rwimbo ru ruinagwo atia no rwiho rwimbo ru ruinagwo atiri andu mauga ni rwa ibuku no ni rwakwa gutunga na kuina onoko ni rwacokire rukinwa ni Salim Junior no ithu twamuhete rutha rwa kuina no inyue maundu mathino ndimewatira egukorwo mothe ni maguthira maundu mathino ndimewatira egukorwo mothe ni maguthira gwatira Mwathani mutura muoyo ona mathira ngatura muoyo I know ni rwaku rwakwa ngigethie na mbere ngeina nyimbo nyingi na ngeina muno
itare ndirakenyitara ini wega ngeina rugero tawo matune twetereirwo ngenyinete 1994 uguo no mwaka wa 2004 ri Ngai akinjerera agiuka we ngeina record yetagwo ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime rĩu rĩ mĩaka 10 10 years no mĩaka ĩyo 10 ĩgathira rĩ rũgendo rũrĩa ndathiĩte mĩtangĩko ĩrĩa ndarĩ nayo gũthirĩrwo gũthiĩ magũrũ kũhũta kũhinyĩrĩrĩka irakwĩrire atĩ hĩndĩ ĩngĩ tũraragia na thimũ kĩheo kĩa mũndũ kana breakthrough ya mũndũ ĩkoragwo ĩhana thahabu na ũranjĩra ona hau thĩ nĩ harĩ diamond rĩu at least nĩngĩkinyĩire tũtĩri tũtũ ha igũrũ ũguo kangĩkinyĩra gatĩri keho kega rĩu no ndĩrenjera koguo mĩaka ĩno 10 yarĩ ya kwenja nginya nginyĩre thahabu ĩyo yetagwo ihinda rĩa kinya ĩgĩtũma ona andũ mauga nĩruo rwa mbere actually andũ mauga nĩruo rwa mbere no nĩ thutha wa 10 years gĩgĩthiĩ ngĩina nyĩmbo nyingĩ na ngĩina rũmbe rũngĩ rwetagwo Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra tondũ kĩhoti wa mothe yegũtuĩka mũndongoria nĩegũthiĩ guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra ngĩũka ngĩongerera rũngĩ rwetagwo mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori auperiri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinagerwo tonga wona rĩu ngĩgĩthiĩ na mbere na hau mbere he rwĩmbo rũngĩ ndariganĩrwo tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiarutĩte CD na harĩa tũtiarutĩte VCD no nĩho ndarutĩte rwĩmbo rwetagwo ndungatagĩra Ngai mũnene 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 ndungatagĩra Ngai mũnene mũnene kĩgĩũka nyinĩte ngĩina tũrathimanĩrie ngĩina tumĩte kũraya ngĩina rĩu nginya hau nyinĩte mĩaka 28 kuma muthenya ũrĩa ndambĩrĩirie kũina ya mbere na no nyĩmbo ina gospel nation na nĩtwainĩte gospel nation by the way hau nĩ ingĩariganĩrwo 1999 nĩguo twacokire kũina nyĩmbo cia gĩthweri tũgĩtukania na gĩkongo Congolese kiona ninaimba moyoni nimepata Yesu kiona ninaimba moyoni nimepata Yesu na tondio kolo Hallelujah na tondio kolo amen amen zambe malamu zambe tukiina kugoca Ngai hau zekina Ngai lemiki bolingo ya Ngai lemi yangu bolingo ya Ngai na zambe Oguo nĩ kuga wendo wakwa na mwathani elomiki ya bokiki acha hiyo tia nayo Eyo itago bolingo ya Ngai na zambe. Bolingo ya Ngai na zambe. Bolingo ni wendo Ngai ni Ngai. Bolingo ya Ngai na zambe. Bolingo ya Ngai na zambe. Na zambe. Wendo wakwa na Ngai. Yes. Nitwakinirio guo muno nato. Githie na mbere. Tugiuka. Twĩgĩkumia Ngai na nĩnyonete music ĩgĩcenjia cassette CD VCD oguo tũkagĩthiĩ ngakiona nyĩmbo igĩcenjia igathiĩ kwenderio na kũu Kakarabara ngona maũndũ mau ma CD mathira rĩera rĩgoka YouTube oguo ndĩ wa imera nyingĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai challenges no iria tugire tucigwete in a nutshell no nginya wenjere nginya ukinyire mundu wothe utathiaga na mbere na gukinyira kindu ungitigira haha ungithie na mbere muno thie na mbere ri he handu gakinyira haria he handu gakinya haria ukinya handu hena kindu urike nathi urikuwa thuranjiria niko kwenda Diamond uguo urikuine wa maundu na niko kiri mathina ma mundu akiambia kuina wabere recording it's very expensive financial ugachoka ugathie hau ugakora ko promote nyimbo ici market ona gukumenyeka wakimenyeka ningi piracy igitutanga muno maundu magathie arafu no ndungiura kwaga kuina rwimbo rutaramenyeka undu uria umboaga muno ri ni ati nyimbo iria ciakinyire gituka digital platform nicio irahuthika ri riu njohega iria ciohegerire maundu mau ri onaga riu ni tariwe mwene indo ni oire akugayagira indo na ni ciaku niguo na arakuheririe kwenda
Ginya date. Na ginya ndumenyaga tari wono ngethio kuri wono kuri ndumenyaga watu YouTube ndumenyaga cirendetio ki office ya YouTube gutire cirendetio ngiri niguo urari ho 20 kana irari ngiri kana riu maundu macio ri tugakirekereria Ngai no kiria gituma mundu athie na mbere na kuina ri tani hakwa ri ni undu ni ministry na ni calling koguo ndungirumirira urumirire tu obe ungirumirira mbeca muno wiini-ini ri ni gukinya handu wone tatari wega utige wike undu ungi no wagirirwo kurumirira kioneki na mwito riu tugagithie gacoka ukorwo ni ngokoretwo ngihunjia na nikio ndikiri hana no ndiraina ti ati ndiraina wina rwimbo rweru reke njuge tu no ndina nyimbo ikoretwo ci archive ndari kwi record ndarekereirie 4 days ago ado maragikenio ni horo cio no marakiuga ati ni njega muno no riu no ni agatene no archive ndina nyimbo recorded I know that riu ndina rwimbo ndarekereirie thini wa YouTube channel yakwa 4 days ago rwitagwo Ngai munjariririe no wakiona hau so riu tukiri hau uguo na gitumi kiria kinene giatuma tukio muthe ni gukiaraniria niguo tondu guku nyona mwaragia mundu akaga kwaria kiria oi ithe tiguo riu nani kwaria kiugo kia Ngai na ndenda kwaria horo wa forori uria urakaragirwo ni Ngai forori kire maundu maria matumaga forori urakarirwo ni Ngai kuringana na kiugo kia Ngai niguo kwi maundu matumaga Ngai arakare muno na akarakara biu niguo na agaita marakara magakana ta mwaki ni kurakara tiga hageire mundu wa kumuthaitha na riu kuthoma Ezekiel 22 muraini kwa muraini kuma muraini wa 23 niguo na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyira ngirwa atiri muru wa mundu era bururi ucio atiri wewe bururi utari mutherie ona kana ukoiririo mbura muthenya uria wa marakara riu no waigua wa mbere bururi no woneka ti mutheru igacoka na bururi nduriirio mbura tondu uguo Ngai no arenge mbura ni marakara make ni mitugo iria ina bururi number 1 undu mwe augire atiriri he ndundu ya njukaniriro ya anabii iri thiine wagu bururi ucio kwina ndundu ya njukaniriro ya anabii uguo kindu kimwe gitumaga Ngai arakare na ngihinga nginya mbura ni anabii gukanirira aria moi Ngai andu aria moi Ngai kana thinjiri Ngai makorwo ati uyu ni arokirira uyu hega kundu gaka nikarokirira aria uguo ndundu ya njukaniriro ya thinjiri Ngai ni irakaragia Ngai akiuga atiriri nayo itarie ota muruthi ukurarama ugitambura nyamu iria unyitite ndiendaga itheru nona ndundu iyo koguo angiko ndundu iyo hana ta muruthire ndikiri kindu irakiria niguo igakiuga atiriri na kuria marite mioyo ya andu makamengaria biu na makenyitira indo iria cigitwo cia bata na magathie na indo cia goro ni matumite aka andigwa maingihe muno o kuu thiine waguo koguo ri nginya ikuo ndundu ya nabii maokanirira magacoka makahana miruthi irararama koguo muruthi urarama wona kindu ni tondu riri ati ni kungaria mangaritie mioyo ya andu ungikukwina kundu andu handu hakuhunjia Ngai ni gukanirira o ene na magacoka magakorwo mundu ona acirikata magana meri aramba agatara hane he kuma 40,000 riu ni kuria mioyo ya andu ni kuria kiundu kiu ni kirakaragia Ngai muno magatuma nginya kugia na atimia ndigwa turathi ikinya gwa ikinya ati ni moete indo iria cia bata magathie na indo cia goro ni moete indo iria cia bata na magathie na indo iria cia goro uguo kungikorwo na anabii mena mitugo teno wira wao ti gutungata Ngai ni kuriha indo cia andu nginya iria cia goro nio megwatagira indo iria cia goro niguo arauga ati bururi ucio anabii niguo mekite ni matumite kugia aka aingi muno andigwa maingihe kuu thiine waguo koguo ri uguo ni kuga atia atumia ndigwa kuigana kwina ikuo iroka na ikuo ici no cioke ni marakara ma Ngai na ikuo ici no cioke ni undu wa guthinikania andu Ngai ndakenaga
riria kwagia na akaadigwa matata na tihida ikinyu ni horo wa ma uguo tutukana na tikuo cia Ngai aca berere Ngai ni arakaraga muno riria andu maroragwo bururi-ini niguo muno Ngai ni arakaraga twambe tuthome hau hange acio ni anabii athinjiri Ngai akuo maregaga watho wa biu athinjiri Ngai akuo makarega watho wa Ngai ati no one athinjiri Ngai mundu araikara uria kwenda na ndarenda kwirwo maundu maya nimo maugire Ngai bururi ucio ni ti mutheru na hanini maundu maya nimo matumaga athinjiri ni maregete watho wakwa na magathahia maundu makwa maria mamure magathahia maundu maria mamure guthahia maundu mamure ni tate ndirenda turike muno tondu kihunjio no kiraihe no undu tari wahota kuona rege kihiko ni kindu githeru niguo twarirwo ni mu bishop witu munene atiriri andu memenyerere matige kurehaga uhiki wa andu atatu mathabahu-ini no urehe uhiki unyitithagia andu aya kaukoragwo uhiki wa andu atatu yani muthuri na mutumia na kana kenda no anyite uhiki wa andu igana atatu riu kigongona ni maundu macio ono tari maundu makihiko ni mathahirie muno magite gutika no anyita magacoka uhoro wa guthahia maundu makwa maria mamureri no ni undu wothe uria wikagwo na undu mwamure ukonita tari wahota gukora andu mareka ordination ni taririri ni takiundu tu kwe mundu wa muriria andu handu mandiko-ini no gukiwa ni ho muthi mundu ucio akiuragwo ni Ngai tondu amuraga anybody oria kinyirira ni uru muno athinjiri gwika magongona ma Ngai na kiwango kiria gitari kia Ngai ndienda gutariria muno agacoka kauga atiriri matigana guthurania indo iria ciamureirwo wira mutheru na iria itari nyamure ona kana magatuma andu makurane indo iria iri thahu na iria itari thahu koguo kuri indo nyamure matukanirie ciothe tino kuri andu handu tondu kwana gikorwo guo mathie meka igongona ria kwamura mundu mauma hau ri macoke magithie makarie na makanywa muma kiamuro kana muma kuhoya kanitha urauma handu kuhoya ukauma handu gutungata mageka igongona ndanona uguo na ndirenda kwaria tondu Ngai augite ni arakaraga riria athinjiri na andu matekwaria it is true riu ndenda kuga matire na thithi matire na ngererero one matire na aguma kigongona-ini acoka athie handu akumite ona no akerure kwa muka wene ona no angi no marutane o kou tuge ringi kuma na worship experience tugaitago worship experience na mundu marutane o hau na mathie kana makanywe na makarie na magatharania na ciiko njuru wanyita si ukoka kioneka ta hindi iria tuinaga ati magikara thi kuria na kunywa magicoka magikira kuina na makiragwo 22,000 ni gutharania koguo ri andu ri ni magire gutia kiugo one maundu maria makananie wata gukora mundu ringi ni arahuthira kigongona uru mundu ni arario ria kwenda mundu ni areka uria kwenda na ni areita ndungata ya Ngai no maundu kuri andu angi mekaga maundu bururi ono wa Kenya na mabururi mangi ndeto iria irekwo ni mundu na arauga ni mundu wa Ngai nginya andu aria matari ahonoku makauga mundu uyu ri nginya kona mundu ti muhonoku ni arama kunaga tori uyu ndangirwo no anyita riu ndeto icio ciekagwo ni andu maundu macio ni marangaragia Ngai muno mundu retania nake na wewira wake hau iyo ni biashara andu mangia kuruta mbia onaga riu ukona uguo na nikionaga kuri angi nao ni mekereire mbeca gukira wira wa Ngai ni uru muno mundu gukorwo ni gutungata aratungata no we ndari na bata na mioyo ya andu ndari na bata na ihiko cia andu takarugano kare urake kamwana kioria na muiretu uria meregete kuhingitwo ni muthikabu munene no wanyita ni mundu ta macio ni matuma Ngai arakare muno ni kurakara na no arakarire bururi riu koguo menda kwario na kona mundu wa kumuthaitha riu koguo maundu maria indo iria nyamure ri ni ciagirirwo kigongona ni gigwikirirwo muno ati mundu no athie kurugama na Biblia teno na kwaria kiugo kia Ngai na ni muriu
Nginya nĩ araigua guoya. Ona to ũguo wiki kũrĩ ũngĩthiĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ auma kwa mũkabene kana kwa mũmaraya hathi akabata kĩgongona-inĩ. Maũndũ macio nguo ĩrĩa mũndũ ekagĩra yothe njĩri rĩ nĩ kĩndũ kĩamũre nĩ gĩkwenda gwĩkĩrĩrwo. Kore ĩrĩa mũndũ ekagĩra yothe njĩri nĩ kĩndũ kĩamũre nĩ gĩkwenda gwĩkĩrĩrwo okorwo nĩ kĩremba ta gĩkĩ. Na mũrangerire nĩ kũhonokia mwanake ona Ngai arathime Simon wanyu mũno. Amina. Yaratindĩkire njamba ĩyo mũno. Mũno. Tondũ rĩu maũndũ ta mau nĩmo matũmaga Ngai akane marakara ma Ngai makane mwaki. Tareke tũthiĩ kahora mũtungatĩri tondũ nĩ ndĩrona rĩu nĩ ũrikĩrire tondũ nĩ ngĩkũĩ. Na handũ haha no nyende tũtĩtĩrithie wega atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ athiĩ kĩgongona-inĩ mũrĩu acoka ekĩra nguo ĩno arĩ o mũrĩu ekĩra kara ĩno arĩ o mũrĩu kana auma kwa mũmaraya oka ekĩra nguo ĩyo aumanĩte na kwa mũmaraya na atĩ maũndũ maya nĩmo maratũma Ngai arakare nĩ ũndũ wa anabii akarakarĩra bũrũri. Kĩgongona nĩkĩ misuse-two mũno. Mũndũ akarũgama akaria ũhoro wa Ngai ndũĩ rĩtwa rĩa Ngai wa Ibrahimu nĩ itherũ na nĩ rĩamũre na rĩtikanagwetwo na itherũ. Mũndũ no agwete rĩtwa rĩa Ngai acoke kanua kau karagweta rĩtwa rĩa Ngai karie maũndũ mangĩ ma ũrathoni na ma waganu. Ũguo mũndũ wĩtaga nĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ mũtungatĩri na nĩ mũhunjia agĩrĩirwo kũmenyerera ciugo cia kanua gake. Ona gũtuĩka angĩ nĩ makĩonaga ta rĩu no marigwo ndĩraria ndĩ tau no njage authority tondũ na mĩaka ndikĩrĩ na mĩingĩ nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ nĩ hĩndĩ nguhĩrĩirie 50 ndũĩ twĩna hĩndĩ tũkuhĩrĩirie hau 50-inĩ nĩ hĩndĩ tũkuhĩrĩirie Jubilee rĩu mũndũ arigwo ndiraria tao ndĩraria ta rĩrĩ ta mũgambo wa kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo ndĩrathoma ũguo gũtirathiĩ na mĩaka. Ona hĩndĩ ya Ayubu rĩ he mwanake wa marĩirie kĩmera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho naguo roho ũcio ũhehagĩrĩrwo nĩ mĩheho ya mwene hinya. Rĩu nĩguo roho ũcio rĩu ndĩ naguo niĩ ũgakora atĩrĩrĩ kĩgongona kana kanitha nĩ kĩndũ gĩa kũheo gĩtĩo mbere athĩnjĩri amwe ciothe makaga kũhe kĩgongona gĩtĩo. Mũndũ agakorwo nĩ tungataga Ngai no nĩ ũka o ũrĩa ahana kana uma hau agathiĩ o kũrĩa egũthiĩ gwĩka ũrĩa ekwenda. Tarĩ na thithi wanyita rĩu kwaga gwĩtigĩra Ngai ũguo nĩguo rĩu gũthiaga nĩguo na wahanire mũtugo wahanire mũtugo nĩ kawaida. Atĩ no na maũndũ mangĩ matakenagia Ngai mũno tiga nĩ andũ makĩenda gwĩtua nĩ marĩ na right ciao rĩ na magakiuga my dress my choice rĩ kanitha nĩ kũndũ gwa gũthiĩ wĩkinyĩire wega. Ona he handũ twathomeirwo nĩ mũthikabu witũ mũnene agĩtwĩra nginya arũme rĩ merĩ tũmatikanekĩre nguo irĩ igũrũ wa maru na iramagatha taiti jini kwenda rĩrĩ kwenda andũ matĩye kĩgongona matĩye ũgĩthiĩ mbere ya Ngai. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩtua gũthiĩ gwĩ president rĩ at least niĩ no ngĩgaragarie no wendo ndingĩingĩra tondũ wa jacket ndĩna mwĩhumbĩre nĩ kega no mũthamaki gũtuĩkaga atĩrĩrĩ wĩkĩre na tai no thinĩkĩre no thinĩkĩre rĩu noguo no nyambire gwĩthondeka handũ na njĩkĩre kangĩ ka mũbango haha gatai thiĩ ngone mũthamaki no ũcio nĩ mũthamaki rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũtĩa ona ũkorwo tũtikwenda kũingĩrĩra mũndũ nĩ kũrĩ mĩikarĩre na mĩhumbĩre na mĩarĩrie na mĩtugo ĩtetĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kana kwĩ mũndũ ũreĩra nĩ mwamũre kana kwĩ mũndũ ũreĩra nĩ wa Ngai atagĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo. Rĩu maũndũ mĩtugo ĩrĩa ũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mĩũru gũkĩra ĩrĩa ĩkoragwo nja kana no ta ĩrĩa ĩkoragwo nja. Nyũmba ya Ngai rĩ nĩ kwagĩire nginya na ũgakorwo ko nĩ mabũrũri mangĩ tarĩ ona ko Kenya nĩ kwaremire andũ magakĩhikania atumia gwa atumia arũme kwa arũme ona ũkore gũkũ nginya ona andũ angĩ rĩ marĩ ona maũndũ ta mau na mũndũ nĩ ararũgama kĩgongona-inĩ na agekĩra nguo ebodi agekĩra ebodi na akatatha na akaria ciugo cia Ngai agacoka agakorwo we nĩ arũme arĩa monanaga na arũme arĩa angĩ nĩ akarĩa monanaga na akarĩa angĩ ũguo Ngai ndendaga nĩ gũthahia kĩgongona. Rĩu ndeto nĩ inenehire na nĩ nditũ ndĩrona rĩu nĩ ũrikĩrire angiuga atĩrĩrĩ ona kana magatũma andũ makũrane indo iria irĩ thahu na iria itarĩ thahu na nĩ mahingĩire thabatũ cia kwa maitho matiendaga niĩ ndĩ mũnungi niĩ na niĩ ndĩ mũnungie thĩinĩ wao
wanyita ni Ngai agatukanio muno tugathi 27 anene aria mari ku bururi ucio ri matarie ota njui igitambura nyamu iria inyitite anene mahana Ngai narakaragio ni anene mahana njui nigetha maitithie thakame ona monuhithie mioyo ya andu niguo meonere umithio utari kihoto kuguo ri maundu mani mo Ngai augite bururi ucio nikio we mutheri utari mutherie na nduriirio mbura muthenya koguo Ngai akaurakarira koguo anene a bururi ri na ni mekwendwo ati matigatuike ati ori mundu arenda o kwiguna we mwene na ndaramaka uri andu meguthie ndaramaka no gukua no tegukua riu maundu macio thakame o itikaga ri nigetha mundu atuike munene ri thakame o itikaga ri ta riu gutiri undu urakaragia Ngai ta riri urona na guku na goko kwetagwo mukuru kurahithariria andu maikarage nja bururi wina atongoria andu maikarage nja ciana na atumia ona na gukorua mutumia umwe ugie mothamaki witu no kona mekere ndi nayo tairora kana tondo ndewari kana nyukwa gikaranja ngiraranja na gutiri mundu ungimakira kaundu kau na nie ndire na with all due respect ndiraria kiugo kia Ngai Ngai ndakenaga riria atongoria bururi maratindika maranyarira andu makamahinyiriria thakame gaitika Ngai ni aigua uru muno makwa mahana njui ndiani njui koguo gakorwo mundu agia na power ni kuria hau kaigua ni hakwa mundu ukona tari mundu hindi ya githurano ni akuire etagwo atia mwanake uria Chris ni akuire musado agikua riu nuona kiriro kiu no guthaithirwo Ngai muno guthaithwo Ngai muno ni undu wa thakame icio kurarutirwo andu ruwi mirongo na gutuika mundu ucio oreire haha akiaga kuoneka akakigirwo ni akagithia atia akiura riu maumioyo weyo ri ni tukwenda tuthaithe Ngai muno tuhoe Ngai muno tumuthaithe ringwo ni tha na ni tukorora kiria gituma marakara moke thutha wa maundu maya mothe agagicoka kauga atiriri na anabii akuo ni matenderetie ngoro na munyu utoirugitwo wega na makona cioneki ciatu ni matenderetie ngoro na munyu utoirugitwo wega na makona cioneki ciatu na makagarurania maundu ma maheni makiugaga atiri mwathani Jehova oigite ona na ona o hindi ria Jehova atari undu oigite koguo makaenanagia ungikuru kwi bururi gukorwo na mundu kana nabii makiaria maheni nimo maundu maria matumaga bururi urakarirwo ni Ngai ati Jehova ni augite na ndanoiga na kuri version yake yugaga atiriri riu anabii aku handu hakuona maundu maria mori ni kuhaka mahaka gacoka mweru koguo maundu maria munabii agereirwo ni kwaria ni gukodemu we ndaragia ni guthiikirira na akauga Ngai auga na kuhaka mehia rangi Ngai akerwo ni augite na ndoigite makaigirira Ngai kigenyo no akigwa horo wa nabii ndaigwa horo wa anene athamaki atongoria anene twambiriria hanene njui hau ni tumire tuoka hanabii aria maratenderia makahakacoka makauga Ngai ni aria na ndanaria na maundu macio ewe ngikauga andu a bururi ucio ni kuhinyaniria mahinyanireirie ona magatunya na indo Ngai ni athoire kuhinyaniria na gutunya na indo etitheru ni manyaririte atheni ona ngia na mundu wa kungi makamuhinyiria na maundu moru nie na nie ngicaria thiine wao ndore kana hihi ndona mundu ungicokereria ruirigo na arugame haria he mwanya mbere yakwa agitire bururi ucio nigetha ndikaunine no ndigana kuona ona umwe undu ucio ndimaitiriirie marakara makwa na ngamanina na matukoya makwa makanite na tamwaki na ni ndumite macoke
macokererwo nĩ ũru wa mĩthiĩre yao ene ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Kugu gatagate ka maundu maya mothe ri kuhinyiriria thini gutunyana indo ni andu igana matunyitwo indo guku ni athini igana mahinyiririo guku maundu macio ma kuhinyaniria Ngai ni mamenaga bururi-ini na riria haga mundu wa guthaitha Ngai amuthaithe acokererie ruirigo arugame in the gap koguo Ngai ni kurakara arakaraga riu bururi witu ri no tuhoire Ngai na tuthaithe Ngai ti mehia maria wikite maria mekitwo ni anabii maria mekitwo ni athĩnjĩri maria mekĩtwo nĩ anene maria mekĩtwo nĩ andũ acio marerwo andũ a bũrũri ũcio nĩ kũhinyanĩrĩria mahinyanagĩrĩria na gũtunyana indo makanyarira athĩni na ngĩa na mũndũ wa kũngĩ makamũhinyĩrĩria na maũndũ moru. Riu no tuthaithie Ngai ithuĩ tũkũhoya. Amen. Riu ndeto ici nĩ ndeto nyingĩ. Nĩ njega mũno. Nĩ tũgũciaria thutha ũyũ. Nĩguo nĩ njega mũno. Na nĩ ndeto nditũ. Nĩ nditũ. Nĩ ikwenda ũgĩ mũno. Ici nĩ ikwenda Ngai ateithie itrendi nĩgetha andũ maigue ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakena mũno. Nĩguo. Ngai agocwo na akĩrathime wĩra ũyũ ũraruta. Nĩguo. Na maundu maria mothe ũgĩthiĩ ũkĩrutaga rĩ ngũkwĩra ũngĩenda wega gũ succeed tũrĩa tũbundithagio wega nĩ gũkinyĩra gwĩka kuhingia undu niguo wa mbere utanambia gwetha mbia ri ungikorwo na idea ya gwika undu fulani kana kuhingia gitumi kia Ngai purpose ya Ngai kana undu mwega gukinyira andu mateithie maundu maku mathia makiagagira ukahunjiria andu toguo twahunjia nigetha andu maigue horo tondu korwo ni ndeto cia mundu ukienda nigetha hagera mundu ukunde ari ingeria ndeto igukenia andu nginya njaria ndeto no ko itigukenia mundu ri ni wira uria Ngai ahe no nima uhoro undu nathira ni turi waria hindi ni turi waria ringi guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga mutungatiri wa umuthi etagwo Elijah Mira we mwiroreri witu mumite nake kunene muno na Elijah no nyende uheane namba yaku haha niguo ni undu wa mundu ungienda kumenya uhoro ucio makiria kana mundu ungienda utungata kuma kuri we kuri mundu ungienda gugita kwao kanitha-ini uguo nie ni njiraga mundu aheane namba yake ya thimu ni kihoto ni 0722 829 126 829 126 mundu no ahurira na mbeo twaria na mundu ungienda gwiteithio maundu ma kiroho niguo wira uria Ngai ahete Simon ni andu magira andu ni agutumagira maundu maritu akamatuma rimwe twahoyaga nake na mwana thibitari na Ngai niamuhonirie ni tuonete Ngai na njira nene tuonete Ngai na ni tukumwihokera maundu manene na ritwa ria Ngai rigocwo. Amen. Thank you very much. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga we ungienda gutu support na njira o yothe ni 0723 023 684 na Ngai aromurathima. Amen. Ngai akurathime muno. Thank you muno ndakena. Na karibu hindi. Asante asante sana. Toka ninge turekererio kiundu kingi. Tondu horo ucio Ngai ni atuhete. Ni atuhete. Ni tore Ngai rigocwo ndakena. Amen. Nyumurathimwo na Ngai amutongorerie na njira iria angenda mugere nigetha mutano imathino mundu ahingie wira wake. Amen. Asante. Thank you very much.